Kamiti ya bunge igikigina itanyitwo gugatengemania riboti yayo bunge-ini ya bururi keri ga kiumia giukite thutha wa gukorwo na ihinda ria ciumia igiri cia guthikiriria maoni ma muingi megie mendekithia mutaratara-ini wa watho wa kigina wa 2024. No riboti ino iguka riri uteti ukoretwo ucacite matuko-ini ma ica ikuhi na muno uteti uyu ukigumira mwena wa thirikari uria riu uronekana gukorwo wahukanite, amwe a bunge makinyita mbaru President William Ruto na angi makirugama na munini wake Rigathi wa Gachagua, na kuri na kiuria gia kana uyu ni undu ungikorwo uri kigeri kinene kuri thirikari gukinyaniria matanya ma kuhetukia watho ucio bunge-ini. Budget ino ni ya kila kitu gitagwo mihaka, na Mkenya yeyote ako na haki ya kusikizwa katika finance bill. Hidewe ya finance bill 2023 ona muingi wa igore waigire MPs a thirikari matiendaga kuigua. Leo nitukuona amwao makienda kuigua. Kiama kia UDA ni gitanyitwo gugakorwo na mucemanio wa bunge othe muthi wa keri mbere ya riboti iyo itengemanitio bunge-ini, na President William Ruto ni atanyitwo kuhuthira mucemanio uyu gucokaniriria bunge maikirie watho uyu kura cia kuhetukia, no ningi bunge amwe ni mambitie kuheana murugamo wa gukaregana na watho ucio. Mugambo wa mbere guthikiriria ti mugambo wa kiama, ti mugambo wa president, ti mugambo wa minister, na tigwa mugambo ule korwo thini wa guku social media, ni mugambo wa mundu wa muhire kura. Mucemanio ucio ni ndireciria ni ugakorwo maybe we tense hanini tondu president ndagienda agenda yake igwe. Uteti wa icigo uronekana ta ugakorwo na itemi rinene ukunyita bunge-ini, amwe a bunge kuma Rift Valley makoretwo magitetera watho uyu, na wangi a kuma gicigo-ini kia Mount Kenya makionekana kuregana naguo. Kwa hii serikali wakati tulifika tulipata ikiwa empty. Saa hii msikie kutoka kwangu tuko 75%. By the end of this year mambo itakuwa mambo tofauti sana. Ni ngarora finance bill iyo ndiurie mendekithia maya mama gutari ni magereire mundu wa ndagureti kana matimwagereire. Ndona matiagereire ngoiga tax ino ya maguta nie ndiramienda. Ndira kuria ng'ombuge othe wa kirima tobe tuge no maria marathie na mbere, tobe to focus na budget ino na murigo ucio wajikora negena ucio rega ndekwenda to make sure ndona ni tukuona opposition na MPs amwe ria me thirikari ni no riu ni undu wa gutuika emboldened ni deputy president. In my view riu ni turagia na ni tukwambiriria kuona bunge iracira ta bunge. Muingi ukoretwo ugiteta ni undu wa magoti matiganite maria mendekithitio thiini wa watho ucio, maria angikorwo ni makuhetukio ni bunge ni makwambatiria garama ya muturire, na ona gutuika bunge ni gukorwo na kanya ga gucenjia imwe cia icunji kugeria kuiganania mabataro ma thirikari na kiriro kia Wanjiku, nikio kigeri kinene kingetheire bunge kiumia giukite. Tukaigwa mugati okiongererwo ona maguta maria turugana matikora mongererwo, no thirikari ngomiurie enyihanyihie mahuthiro mayo. Hii mambo yote imependekezwa kwa saa hizi ni mapendekezo. President in my view ahota kuoya njira ya kwenda guthikiriria acio angi maroiga undu ungi na me thirikari-ini ri maroiga atia. Mwaka muthiru riria bunge ya UDA matagayukanite ya bunge 176 nio metikaneirie na watho wa kigina uria wahetukire, no gucokaniriria ithabu riri ria bunge kuronekana ta gukorwo ari kwambata kirima kinene kuri thirikari, na thirikari yahota gwikora ikigeria kuha bunge ya mwena wa mung'ethaniro kugeria kuihuria ithabu ria bunge ria marabatarania. Parliament iyo rolo yayo the legislative na oversight ya fururi na ndegatuke rubber stamp. Ama iko kodi wa Kenya watasema hii subiri, sisi kama viongozi kazi yetu ni kutii. Parliament yabereirie kwenda kwiohora hari rurigi rwa kuohanio
na executive. No abunge a mũng'ethanĩro kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mwaho wa Azimio nĩ mahetwo mũkana wa kwaga kũnyita mbaru watho ũyũ na makorio gũkeyumĩria kwa ũingĩ bunge-inĩ gũikia kura ya kũregana naguo arĩa magakararia watho ũyũ makĩheo mũkana. And have thus instructed all our parliamentary members to lead from the front in rejecting this punitive bill. Andũ a Azimio, especially a kĩama kĩa ODM largely na kĩama kĩa Wiper arĩa mathikagĩrĩria ũrĩa opposition yugaga matigatĩra. Kwa ihinda rĩrĩ a Kenya magweterera kuona ũrĩa abunge makũina ndaci ĩno ĩrĩa ĩrĩ mbere yao na kana mũthia ratiriire gwa mwena wa Wanjikũ kana mwena wa thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.